na kuria kungi nginya kiambu na ni kuri arimi akahwa o maundu macio kundu kuguothe dagweta ni kwenda njuge maundu maya tureka ma budget to ni mu budget ni rare guna dikwenda gucoka maundu ini macio gwenda kuga maundu maria maratukonia mare maundu maria tu muratuirire tutige ni turatigire leo tutigo thira tukimaria ithe tiguo tondu matire na gitumi tukwario maria mena bata ni ni mwendeti ya mani wa budget ni mutio yuguo na ni mwe budget ni kurengwo kuringana na uria pesa itagukihota kuoneka uria turatanyite ni kwenda kuhakikishira arimi othe ya Kenya hari undu umwe uria no nginya turarikanira na president na atongoria itu no nginya tuike besa cia fataraitha bilioni ikumi ona tukirengaga budget na tugukorwo tukimithondeka next week ta budget committee bilioni ikumi cia fataraitha icio tutikurenga budget-ini tondu arimi nio makuite bururi witu na ng'ong'o na fataraitha iria tukuheana gutire fataraitha iria iragwa nga ni arimi a mbembe na ki ni turarikanire fataraitha kuheanwo kuri arimi a irio ta mbembe na arimi a cash crops ta macani na kahua tondu turenda murimi wothe urarima Kenya urarima irio uri urarima kahua uri urarima macani tumanyitirire na fataraitha ya ngarama ya thi undu wa keri budget-ini ni turekirite na tutikuruta ona tukirengaga besa bilioni igiri turuma igiri ithano cia arimi a iria iria ni njui ni rigwite ni tondu kuri kura mahuti maingiha iria narĩo rĩcokaga mbei thĩ ni twarĩtie na andu a New KCC na niĩ ngaria na MP na akahũrĩrwo thimũ ni president nĩguo ahe arĩmi a Kenya hakikisho hakikisho nĩ atĩ ni tũramahe bilioni ĩmwe na 1.5 billion bilioni ĩmwe turuma ithano iria tũrenda wĩra wao nĩ kũgitĩra mbei ya iria kũdifendi mbei ya iria ũrĩa tũthakaga mũbira harĩ mũndũ wĩtagwo defender ũrĩa wendaga mbaũ ndĩkaingĩre tũrenda New KCC ĩkorwo ĩrĩ defender thoko-inĩ ya iria na tũramongereire 1.5 billion ya kũgitagĩra mbei ya iria ndĩkagũage thĩ wa ciringi 50 iria iraingĩra mũhuko-inĩ wa mũrĩmi na tũreka ũguo tondũ nĩ tũĩ tũkũmahe ta 53 tondũ thathaitĩ harĩ kĩndũ yoyaga hau kabere twageria mũrandi ta ũyũ tũrona thathaitĩ no irakĩoya kĩndũ tondũ nĩo maratũbangĩra maũndũ koguo tũkwenda cia thathaitĩ igaikara kando na cia mũrĩmi kando na maũndũ macio tũrabanga twarĩkia mbanjeti ĩno tondũ nĩ mũĩ mbeca cia thirikari no ũhũthĩrire mbanjeti yahĩtũka na yekĩrwo kĩara ũndũ ũngĩ niĩ nĩ mũĩ ndathomire na kahũa na akũrũ gaitũkarĩ tũbĩnji tũtano tondũ nĩ mũĩ mĩgũnda gũkũ gwitũ ti mĩnene nĩ mũĩ guka harĩa guka arĩ watumia erĩ na nĩ mũĩ na arĩ watumia erĩ gwa baba marĩ anake atandatũ gwa baba mũkũrũ anake nĩ atandatũ mũgũnda nĩ wa ĩka ithano rĩu niĩ no ngairwo rĩera na gũkũ igũrũ tondũ mĩgũnda gũtikĩrĩ no ngwendaga kuga atĩa kahũa gatiteithagia tu mũrĩmi kahũa gateithagia nginya bũrũri rĩrĩa tũkũigua ũhoro wa ciringi nĩ yagwa kana nĩ yambatĩra kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga ciringi yambate kana ĩgwe ĩringithanĩtio na kĩndũ ta ndora ĩkoragwo nĩ kĩndũ indo iria tũretia na nja na indo iria tũretia na nja iria nyingĩ nĩ kahũa na macani kahũa nĩ tũrongereire cherifad na tũtikũrenga no igũikara bilioni igĩrĩ nĩguo cherifad rĩgĩkorwo na bilioni ithathatũ turuma inyanya kaũndũ ga kerĩ arĩmi a kahũa thathaitĩ ciahukire nĩ gũkorwo arĩmi matingĩtwara kahũa thathaitĩ nĩ ũndũ wa mathirĩ tweka mathirĩ marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo na ihenya marĩa agent maroka mathirĩ ma ciringi kĩndũ bilioni inyanya turuma ithathatũ na tondũ nĩ hĩndĩ twĩ ũthuthuria-inĩ wa mathirĩ macio na kwaria na mabengi marĩa mathirĩ macio marĩ mbanjeti-inĩ nĩ tũrekĩra bilioni cia mbere igĩrĩ cianjie kũrĩhĩra arĩmi a kahũa mathirĩ nĩguo matige gũkua mathirĩ na ng'ong'o kaũndũ kangĩ gũgweta ka mũico arutani a JSS nginya gũkũ gathukĩ-inĩ nginya harĩa kĩambugi kũndũ guothe harĩa gĩathia
ni moi makoretwo makiruta wira ta baku irutira tondu makoretwo me interns mundu athiete agathoma degree agacoka akandikwo wira wa internship na no mwega gukira kwaga no riu ni ihinda ria kumariha mushara uratwarana na thithino yao na makoretwo me 46 mario the Kenya ngima ona no ikwenda ndimwa hakikishere ni tukurugamana JSS teachers maheo wira wa permanent and pensionable mata kuthomithia ciana na njira ya gereire ona turikirengaga maria magi kuri maundu turona hatire kihoto gia kurenga ni tondu kaba twirenge ithwe micara ta tongoria kaba turenge mbeca cia maundu maria magi no maundu macio me hakuhi muno na muturire wa mu Kenya na kwa hivyo sisi kama kamati ya budget tunaanza kazi next week ya kufanya maneno ya budget katika nchi ya Kenya. Na tunafanya kwa sababu mnajua ya kwamba wa Kenya wametuambia tukanyange polepole kiasi. Wakatuambia hii maneno ilikuwa tufanye kazi na ile pesa iko. Na kwa hivyo itabidi budget ambayo tulikuwa tumepitisha tuiangalie iambatane na ile pesa ambayo iko katika nchi. Sio ndio haki? Na katika hiyo mimi nataka nihakikishie wa Kenya kwa sababu tutakata budget yetu na kama bilioni 177 there are things that we have already agreed that even as we cut our budget those issues must remain because they are very important to the bosses of us our bosses who are the people of Kenya. Jambo la kwanza tunataka ile pesa ambayo iko hapo ya maneno ya maziwa 1.5 billion shillings hiyo kama chairman wa budget na hakikishia wakulima wote hiyo pesa hatutakata kwa sababu tunataka new KCC ithibiti bei ya maziwa isiende chini ya shilingi 50 per liter ile pesa inaingia kwa mfuko ya mkulima. Jambo la pili ni fertilizer. Fertilizer subsidy ya 10 billion bado itakaa kwa sababu tunataka wakulima wote waendelee kulima bila taswishi. Wakulima wa majani chai, wakulima wa kahawa, wakulima wa chakula kama wahidi, wapewe fertilizer na bei nafuu. Jambo lingine ambalo tumekubaliana, walimu wetu wa JSS wamekuwa wamejitolea sana katika kazi yao. Na wote ambao ni 46,000 wamekuwa interns. Hiyo maneno lazima tusimame nao. Kwa sababu hata tukikata budget pahali kwingine, tunataka haki ya JSS interns itumishwe na wapewe kazi ya permanent and pensionable kwa sababu already wamejitolea kwa muda mrefu sana. Kuna mambo mengine kama ya barabara ambazo zimekwama na hiyo pia tunaangalia. Na kuna mambo nikiwa hapa Kiharu Technical. Kuna pesa iko katika budget ya kuajiri hawa trainers wa our technical and training institutes and colleges. Hiyo pesa ya kuajiri trainers pia hiyo lazima ikae kwa sababu inaambatana na kwenye Kenya tunataka iende. Na wale wote ambao tutakata tutajaribu sana kwanza sisi viongozi tujiangalie. Tukate ile pesa ambayo iko katika ama karibu na sisi. Ile iko katika kuhudumia wa Kenya ikae katika budget ndio hiyo maneno iende vizuri. Etwareka ni yale. Kana heno ndo kimunene. Ndio tusoke si amoshi ita tiguo. Leo no dinake moigata muru no agikare kwendaka kwajia hau niguo tumohoe no tiko kimaigata magiona ni maguikara atire thina leke atuge nie ne dake na mono wa pere niko kaka muona muri okuo no ma aida kauga jimbe gire ni mwatu ikia buru gutoni yani kinya kilo ni morona ndare hakuhi guteigire Iyua kama tira ivero. Tika muata dina na goja mato. Tukiro ni toke dhia dhia tewe. No tali dika nore atuwa patakire na iyo mato vipie dukuru. Uwaki ona kutire haro nene. Mudoro me atake tiria. No maudumasi omode. Kutire odo hape naga gali atapakete. Nani orea joe ni ati. Ono de ore uka vye moru. Uka kakuagage ya furori. Uke kinyokia makinya manape. Ona koroni tura geje na misukasuko mirito mono. Nie ni joy bururi wa Kenya. Ithwe turugamaga hau ite-ini citu.
mundu uri uterebaga bururi wa Kenya ni Ngai uri uri iguru.